wona ithe akua arenda kuoya gacungwa kau gake timono makona na cases icio no ringi matioi na to nginya korwo ni kwa murogi wa hikania kuri o muci ungihikania unyaririke ono korwo gutiri mwana waku ungikinyia miaka 30 marikuaga ukimonaga ogwo kamathika ringi iritu aku ukona ni athomu ona ringi angi ni wakirikani ndagitari kana niki no kona andu acio ahika mundu ucio ndangithie ihinda inene matahitanitie kogwo rurira ruria rukanyita kogwo na ciana ciao ona ciana ciao ni kuga kiundu kiu ni megutura nakio na andu ona Ngai onagia mundu kuhitukira kiroto undu ungigukora kana undu ugugukora murito na niho mundu ni enda gwakahoya Ngai nigetha kahota gutoria kogwo Ngai ndahithaga mundu ndundu ungikorwo mwitikitie ngagucokeria ngatho na ngakuria we uta subscribe ite witikira gu subscribe ni njitagwo Simon K muthenya wa muthi ndina maundu mega muno ndinamo program ira twinayo ni thaka muno na ni njui ni ukwenjoy no tutanakinya hau witikire tu ngwenderie broti ndinacio na ngwiciria ngitangatha video ino ndirona ta gukorwo ngitangatha video ingi nyingi cia uhoro wigie broti ria ndinacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ni ngwiraga ino ni kambuni ihokekete muno kambuni irutite wira na wihokeku muno na wigiririku gwa kahinda ka miaka 5 riu irathi guthire 5 okorwo ni title ciao ni ngwiraga ni maheanaga ihinda-ini riria kwagirire na tiga no mundu waririe akienda guthukia ritwa ri ni ndire ndaigua ati kambuni ya Golden Dreams ati ndire yaheana title ni maheanite title o kuigana ndina broti ici twina cio ciina offer na ni guthira irathira ire ci kuria masinga ici tira kwenderia ciringi 199 199,000 Kenya shillings na ni offer twinayo kwa ihinda-ini riri na nditigitie broti nyingi masinga ngwiraga no ndeka 15 kuma matu kundu kuria ni kundu gukurite kwina mathibitari masinga level 4 hau masinga boys mathukuru mekuo motungata mothe ma thirikari mekundu kuria uguo ungienda kugia na broti kwina thitima kwina mafarafara kwina mai mugunda uria ni mugunda muirige ati we wagura na waigwa ni ugwaka security iko sawa neighbors wamejaa huko mugunda uyu tukakwenderia 199 wagura cash na wenda kuriha na thiri no urihe whereby ukuigira deposit ya ciringi 50 balance urihe na mieri 6 whereby ciuka 250 uguo ungiruta 250 urute 50 ciringi 200 gayania na mieri 6 wone kiria uririhaga mweri o hau ni ngwiritwo hena broti ta 2 kana 3 citigarite mugunda uria turakwendagiria wa Baraka Gardens ni mugunda uria hutitie rami na opposite ni ndirakwirire hena investment nene muno ya mukawa na mukawa ucio twaturaga tumwiraga na ni warikire o ku thini wa mugunda ucio twamwendagiria kwina andu ma investite marenda ku invest na gwika maundu manene muno ku uguo haha hena advantage mugunda uyu wirami-ini kwina investment already ciku actually andu aria magurite mugunda uyu ciringi 400 riu tiguo mungienda kwendia bei ni yongererekete na director aranjirire atiri Simon ni undu wa broti cio nini citigarite ri andu aya tutikumongerera bei tukumenderia oro uguo muhike-ini henya mundu uria kwenda Baraka Gardens ciho mundu uria kwenda migunda Malindi mundu uria kwenda migunda Makutano zote ziko gutire kundu matari na broti nginya na nyuki wenda mu broti kana mugunda undu uria gwika no kuhura na beno ya thimu 0743422222 0743422222 kana 0726888882 0726888882 ugikienda gucera wabici ni haria Ruiru building twetaga BD House uthie ku third floor ni ugukora wabici ya Golden Dreams Co. Karibuni sana muthenya wa umuthi tugithikiririe tafarire twinayo. Yes, mwe karibu sana muthenya wa umuthi guku studio ni Shishito Simon K Studios Simon K platform gwiraga ni njokagiria Ngai ngatho ni undu wa platform ino. So muthenya wa umuthi twina apostle Manoa ni atucerera na ni tugukorwo tukiaraniria nake na ni njui ni mumwetereire muno tondu ni ndungata ya Ngai ukaga guku igatwaririo horo wigi roto na maundu mangi maingi maria Ngai akoragwa muhete. So mko karibu sana tuthie na mbere
na mutikagithengia Apostle Mano karibu sana. Asanti sana. Na no akiura muno guko gwitu Ni njurite hanini no maundu rimwe uria magikaraga niguo na mundu ari uthayo kuri ari niguo ucio akoragwo uri undu wa goro. Very true. Na ni ithaga inene ni amuthayo ungikorwo nginya utari nyumba gwaku mucii niguo hakoragwo hari no gwati niguo na nikio ni wonaga no ukorwo utari thayo na uri muthamaki unyaririke muno meciria niguo toria wonete Saulu ati ni anyaririkaga meciria Daudi niwe wacokaga kumuhoreria na rwimbo niguo koguo thayo ni wa goro niguo na thayo ni wonaga ona mucii wa mundu ungiaga mundu ringi no one nginya kirwara meciria akagia depression na no wone mundu agite thina muritu muno ringi mundu rume ukona rari na hinya no ringi ukona acekehire utacindano niguo na mundu ti kindu agite gia kuria ona kana ari mutimia niguo ugakoraga ringi ni mundu mwithi ni hakuhi nginya agie kihara niguo ni gwiciria na gwiciria kuria ni kwa maundu matari na matari maria magutuma kana maria matumite thayo wage koguo thayo ni kindu kia goro kundu guothe kuria mundu ari na mundu wina thayo kuria guothe akoragwo ona no agiaga kirathimo na mundu tari thayo no ne agithie nginya agikagia moko bara ugakoraga mundu ucio nginya ngari ni agucirehera hathara tondu meciria mathire akirire bara nginya ndarona mundu ucio ugakora maundu maria areka ni maundu mena kiriga gitari gia kawaida koguo ria twirirwo ni mwathani ni atutigira thayo thayo ni kindu kia bata na thayo ni twinduguragwo na mbia na thayo ni kindu mundu ari na kiona agiaga uhoti wa gutura matuko maingi koguo indo iria tutigagirwo ni Ngai ni indo itumaga ona muturire wa mundu uthie na njira ina kirathimo ona okorwo thiini wa muturire no gukigiaga maundu magugituma thayo ukiage tariu kuri mahinya kana mohoti makoraga mundu ukaga njira iria ungigera ona wi muthamaki kana wi mundu mugi ona kana mundu o wothe tariu ni tuonaga muthamaki wetagwo Daudi mundu ucio one muthamaki uguo kuri o maundu mamukoraga ta andu aria angi tariu nyumba-ini ya Daudi ni kwari mwanake wake wanyitite mwari wa Daudi etagwo Amnon na Amnon ni kuonania ni kuri maroho matitamburaga tondu ucio ni mwana wa muthamaki no ni uraigua ona kano hihi andu athaka ngienda andu anja no endeke muno to ni mwana wa muthamaki no akanyitwo ni roho muru akenda mwari wa nyina koguo kwi maroho marutaga wira ati mundu ucio ndathiete gucaria mundu anja na anja arenda uyu wao na hinya ucio wa kwenda mundu anja ucio wao kana ucio mwari wa ithe wa murehereire gikuo hinya ucio koguo hinya wa uru ni urehaga gikuo na roho wothe muru ungikora mundu to ucio to wa Daudi wa mbere koguo Daudi muthamaki ari na ihinda iritu muno na ni ugukora nyumba yo yake ni kwari mundu ariho waga mugaruraga uthamaki wake mundu twetaga Absalom o muriu wa Daudi ni amugaruraga uthamaki no uthamaki uguka kugarura ni thakame na ni gikuo koguo Ngai hau akiguira Daudi tha ona ndahuthirire ruhiu rwa njora ona ndahuthirire hinya wa ugi o wothe ni andu aria maingatirwo manjia kwanira ni moete uthamaki koguo mwanake uria agithia kihata thiini wa muti njuire yake yari ndaihu na ari muthaka muno ahatagitinda hau orio ari githwa agiuka agikuira koguo kuri maundu ona matukoraga ithu aciari ona mundu o wothe no moke wira-ini ona no moke
kanitha-ini ona no moke kundu guothe kuri ungikorwo ri ona giikaro giaku koguo mundu gwitwo Daudi murio wake wa keri ni akua koguo tijera athie koguo mwana uyo na tirihabu atwarwo uyu wa Daudi ni gukua na gikuo giake ri kiumana na roho muru uria wa waganu na nyumba yake ni urona igithira tondu oni muri wa mbere ni akua na uyu wa mbere akua oragwo ni uyu wa keri uyu wa keri nake wahatamite iguru hari uyu ungi nake ugwitwa Adonija nake ni urona ithe akua arenda kuoya gacungwa kau gake koguo kiundu kiu nakio gigituma agi thina wa gukinyirwo nake ni gikuo tondu ni acokire kuragithio kana kuragwo ni mundu gwitwo Sulaimani koguo ni kuri maundu makoraga nginya mucii wa mundu maundu maritu na wageria gucaria njira ukamiaga ukona nduma ukarigwo ni ruguru kana ni itherero tondu ni muthamaki no maundu maria mamukora ni maundu maritu ati hari nginya muri urenda akue nigetha oyo thamaki ati ni kuri mwari kuri murio uranyita mwari wa ithe koguo kwe maroho mokaga nginya micii-ini itu magoka magatharuria nginya miikarire miega roho cio goka ukananga giikaro nginya kirari kiega kina riri ugakora giikaro kiu nigiokorwo ni roho muru ugoka udurari mwagiriru na wakitwo muthingi wa miaka mingi undu cio goka ukahukio ni mahinya mau na maroho koguo nikio tugaga ni wega mundu kuhoyaga Ngai mahinda mari mothe tondu maundu maya kana mahinya maya ma maroho maya mari okuo riera-ini na nikio ni ukoraga hinya tocio wakora mundu ni ugukorwo na gwaku mucii umarorete wega na kanitha umarerete na kiugo kia Ngai nyumathomithitie ni monete maundu mega no ukaigwa mwana waku niwe urahikia mundu rumi uri ungi koguo roho cio goka ugakwananga wewe muciari ukagia ironda cia nda ona ukagia depression tondu undu ucio ti undu wa nduire ugakora okugwa kumucie nikuo kwagia ringi mwana ukaigwa na kou ni anyita nginya kindu ta mburi na no mundu mwega biu no mundu ucio ageria gucario niki gikaga ni roho muru na roho muru gutiri mundu utangikora na roho muru ugukora nginya mundu urathie mundu mwega ukaigwa mundu ucio ni anyita nginya ciana kana mundu ucio ni anyita mutimia mukuru koguo mundu ucio wagiriru wake wothe na hinya wake na riri ciothe ikanangika tondu mundu ucio marigiririo make either ni njera either mundu ucio ahurwo na mahiga either mundu ucio na thame itura athia nangikire kunene koguo ni twendaga o mundu o kuria ri akahoyaga Ngai na muno muno ungikorwo wi muciari reke tuhoyagire ciana citu tondu mundu umagara ndoi aguthia cemania na andu a muthemba uriku na cemania nao no aringirwo ringi ni roho muru wa mwanangiko koguo ni wega muno andu a Ngai kuhoyaga Ngai mahinda mari mothe na mundu wothe muhoi Ngai ni amuteithagiriria akeherera mahinya mau na mohoti mau na ihinda riri toniryo maroho mau maititwo maingi makaingiha kundu guothe riu ti tauni-ini riu nginya ni micii-ini nginya ni kanitha-ini maundu mau marahorerio wega makahana ta matari ho ona makahakwo rangi magathakara koguo ona nyumba-ini ya Ngai no ukore mundu uranyita nginya twana no gutiri mundu ungirugama nake mutire mundu ungimuria kiuria tondu hinya uria mungiaga kumenya wega ni umukomagira na nikio thiini wa nyumba ya Ngai ona matuko maya maitu no ukore nginya ciana cia iritu agithie kuhika no nginya rikorwe na kana na kana gaka no gacirikaya
o aya mari guku to ni marera na thani theru ndihakanaga giko koguo gukaga wagiriru uhoro uria wa ma no theru ukaga no theru ukahumbirwo koguo gugatawara mahinya madaimono na mahinya mariera-ini maria makome makunyarira thiini wa maundu maria makoraga andu na ninjiraga mundu ona uguo onaga andu mahikanagia ni wega muno na maundu mangi ugatuiria tondu no uthii ukihikanie thiini wa mucii ringi kurahikania ithe ringi na nyina kana ithe kana nyina ringi ni mundu muraguri na muraguri uyu ringi ni mundu ka ni murogi na njira nguhi ano no handu na magira ngero koguo ungithi thiini wa mucii tocio ukorwo teiguite onawe kiungai ni ukuingira thiini wa uritu munene muno muturire-ini kuma hau na kuma hau no wone wahikania mucii ucio urari na kindu giaku giothe wone ni kiaharagana kindu rathukumite matuku maingi na ruo na kwihinyiriria kindu rathukumite ugatura wetereire matuku magirire ugakorwo ndu waku ni wathira na mahinya mau mundu ni endaga kuhoya muno tondu no hikanie mucii tocio wagite hinya wa Ngai ugakoraga ona gutire mwana ungiona ati ciana iria iratuika no iciarwo iroka ikahunwo o uria gianda ikahuna tau ni andu aingi muno makona na cases icio no ringi matioi na to nginya korwo ni kwa murogi wa hikania kuri o mucii ungihikania unyaririke ono korwo gutire mwana waku ungikinyia miaka 30 marikuaga ukimonaga uguo kamathika agakuwa mbere wa keri ona wa gatatu na wa kana we ugatigwo na kieha tondu kwina roho wa mwanangiko umanite na kiruka kia andu acio na andu aingi aria mahikagia andu a mihirige yo andu acio gutire thayu mundu onaga ona giikaro giake na andu acio no maumagirwo ni Ngai no ringi mundu akaga umenyo to no ni ukumirwo ringi na iroto na ringi na cioneki no ringi tondu nduri no hoti wotauku undu uria ugaikara o nduma-ini koguo thiini wa matuku maya turi mogwati na mauru matutungeirie o taitu na nikio andu aingi matuku maya nao tondu matire ugi marugagira undu o wothe o uria woka kana undu uria mundu ona kana urierwo akaingira thiini waguo nake mundu ucio agatura mundu munyaririku matuku-ini make na andu a Ngai maundu-ini maya to nimo maingi muno na nimo makoretwo thiini wa nginya kanitha-ini kuria tuhoyaga na kuria tukoragwo tugitungata mundu ni ekwendwo thiini wake akorwo na akorwo ni mwanake kana muiritu akorwo akimenya tondu no wone ringi uma na mitoka yaku iri itatu no mundu ucioka yothe ukarigwo ni kiundu kiriku giki gioka uyu ugathie ukarugama wagerio gwakwo ni thiku 2-3 ringi ni ngari ya matatu kana mbathi igakona ni ngari ya mbia nyingi muno no yathie thiku 2-3 mweri mbia iria ningi ikagira yothe ngari ino ikaremwo ni kwiriha ikaremwo ni kuriha nginya aria mari nayo koguo ngari iyo mwisho igatuika scrabo na wa miendia ukamiendia hathara ukimiendia hathara bisho cio thigathira uguo oho gakora mundu uyu ringi ni agura ng'ombe wagura ng'ombe ndingigia undu wa gutuma ithereme nikagia gacau igatuika ni yahuna iria niriora koguo ng'ombe ino igakorwo mundu uyu gutire thayu ona no maithori ugakora mundu uyu ciana ici ciake ni ciathoma no ciathoma gutire undu umwe ungiruta ungiriko othe mahana ta ithugu ati andu aya meciria mao ni meciria ona makiritwo ni mwana ureciria rucio uria geka koguo andu aya magatumanirwo ni muturire andu magatumanirwo ni maundu koguo andu aya no uthii ukore mundu uyu ona ndangigurana
Niguo. Ona ndo akorwo ari wira. No mundu uyu uhoti ule wa kugurana na hinya uria ukaga thiini wake wa meciria. Kogwo mundu uyu agakorwo ndari no hoti he hinya umuhingiriirie. One muiritu ugakora ndangihika. Kogwo muiritu ugakora one muthakane na riri hinya wake wa kuhika hatire. Kogwo muiritu agatura ecokagia, mwanake agatura ecokagia, muciari agatura ecokagia. Mundu uyu uhoro ria wake to ni uhoro murikeru, agathie kanitha-ini ringi ukaritoha. Kogwo mundu agatura na maithori, one na mwanake kana muiritu. Kogwo ni kwagiriire ihinda riri riothe kwanza wewe muciari kana mundu uremenya ni ageire gutwiria na kumenya maundu maria mamureheire uritu muturire-ini, na nigetha ahote kuoya ikinya ria kuhota gwika maundu na njira ria yagiriire. Na njira ria yagiriire ni kuingira Ngai-ini na urikeru, nigetha uhoti ucio wa hinya uria ugwikirite nduma Ngai akakwehereria ukahota guthie rugendo no ukahota muturire waku kurugama. Kogwo ihinda riri ni andu aingi muno maharaganite. Ni kuria mundu ahikite, ni kuria ningi ahikitio, ugakora we wathire thina-ini. Tondu no wone ona mundu ahikite mundu wanja no kuria athie riu kuma hau athie thina-ini wa miaka na miaka. Kogwo mundu ucio meciria make gutire hindi makagea thayu. Kogwo ni wega kuhoyaga Ngai undu-ini wothe ukiwambiriria, tiga kuingira ogwo hatari na uge wa ma. Na andu a Ngai maroho ni njugaga ni maingi, to taru kuri roho nginya mundu angigea wa guita thakame. Ni kuri mundu wiguaga o guita thakame, na nikio no wiguaga ringi no igue mundu rume uroragira andu anja rujingi-ini ni roho wa guita thakame. Na roho wa guita thakame no wa tene, tondu na Kaini wa kirioho. Kogwo maroho maya ni mecokagira, na maroho mau maguita thakame ni manyariraga andu aingi muno. Tondu ni wonaga ona andu angi ena roho ucio, mundu ucio ni ageragia ni ati angika undu ucio mwehere, no mundu akaga uhoti wa kweherera hinya ucio wa guita thakame. Kogwo mundu ucio mwico-ini no kuragwo uragagwo. Kogwo mundu ucio agathira o uguo uria ndogo ithiraga. Andu a Ngai thiini wa maroho ni maingi, to tariu no wone ona wina mwana ona wina indo nyingi no ukona ni endete kuhutia indo ciene. Kogwo mundu ucio ukona ona kuri na indo kuu mucii uriguaga athire kuiya njohi. Kogwo mundu ucio agekirwo irema, ukaigua mundu ucio ni athire handu ni agire kuriha matatu, mundu ucio akagerwo ngero. Ukaigua muiritu ringi waku ni angathirie ni omirie kiongo matatu-ini wiroho muru, ukaigua ningi ni ikanirio na njangari igithiaga, mundu ucio agathira na kareherera ucio nake umuikirie thina. Kogwo ni kuri maroho ma mihiriga mingi makoraga andu. Ona no one mundu mugima na ni mwega, one muthuri kana mutimia kana mwanake, ugakora mundu ucio he roho muru uramwathiriria. Ukona mundu ni bara-ini, ngari yukite ihenya inene, gukage uri mwe kiundu athiete maguru, gukage ukiundu ukore ingi ni muguruki mukiri giage siria kirebara, ona ringi ndegukira ni kumemia kuringana na roho ria muru wi thiini wake. Roho ucio we ugakureherera thina tonu wo gukorwo ni ngari iria na niwe igukuonjia kana ngari iyo niwe gutuma muoyo waku uthire. Kogwo kwi maroho marutaga wira wa mianangiko, na nikio ni ukoraga maroho mau ma mianangiko ni manyariraga andu aingi. Tondu ona ungikona mwana waku ucio uthomete ona utathomete akinyua njohi ngeru ukoragwo ri roho wa mwanangiko. Tondu mundu ucio ni arithie na kuanyitwo kia hinya, one mundu rume kana mundu wanja
mundu ucio ri ni uri kora ni aguire rui tondu ni roho wakwa nanga na wakunduha mundu ucio ni uri kora ni ahiriire nyumba tondu mundu uyu ndareigua koguo mundu uyu agathira na niho ni ndaragiria andu kana ni ndaragiria mundu wothe thiini wa meciria-ini maku na muturire-ini waku ni wagiriire kaundu ogothe ndugagakuage no huthu ona uguo wonaga umagaraga no kahunduka tiga kuonaga tari kawaida ni wagiriire urikiru wa Ngai ukawikiraga ho to ni maundu maingi muno monekaga thiini wa muthenya umwe Ngai agakugitira na maundu mau ri makoraga o mundu wina mwiri ta thakame tawe koguo no ngikona wina gikaro kirumu tiga kuona cikaro cia andu aria angi tari kumenya umenyete muno kana tari hinya kana ugi wina muingi ni wageire ni kumenya ni hari undu Ngai agwikiire wa goro na undu wa magegania koguo thiini wa maundu mothe maria tuko thiini wamo ni twagiriire o mundu kuri rucini kuri thaa mugwanja kuhoya Ngai ona ungikorwo handu utangihota kuhoya hoya na miheho ya ngoro na Ngai ni ekuigua tondu mundu wothe muhoi gutiri undu ona umwe ucokaga guka kumunuha tondu mundu ucio Ngai no atumaga atuike muhotani koguo andu a Ngai kwi maroho na mahinya maingi makoraga mundu tau ni njugaga wega ungikona ringi mwana waku akorwo ni roho wa kwita kana kwiyuraga niguo no wagire wiciria muno wi muciari niguo o uhoro ucio ndiragutariria haria wa kihumo kia undu ni wagire wicirie ona kwanyu ungikona ni kwagia mundu rari mugima na ni munene no mundu ori mwakagio ni roho muru akaguruka undu ucio ni wagiriire gucario na gikiro kinene na kiagoro thiini wa giikaro kianyu tondu roho ucio ni ucoka guka kwananga ona thutha-ini koguo roho ucio ungiaga kumenyeka utuike roho ria ni wathira no ugacoka ihinda ona akorwo ni ikuhika ni iraihu no gukagia kiundu kiu ona roho wothe wonaga wa mundu ringi uragwa ni kibaba roho ucio mungiaga kumenya ona watura no ugacoka na no ugakora mundu umwe wa ruriri ruu rwanyu koguo maroho na mahinya ni maturaga mamonitaga hinya wa andu na hinya wa muhiriga kana hinya wa andu acio a muhiriga iyo koguo ni wega undu wothe ucio wonaga ukarigwo niki kukinyira koguo no ngiona gwaku ringi iritu aku ukona ni athomu ona ringi angi ni wakirikani ndagitari kana niki no kona andu acio ahika mundu ucio ndangithie ihinda inene matahitanitie koguo rurira ruria rukanyita koguo na ciana ciao ona ciana ciao ni kuga kiundu kiu ni megutura nakio na andu acio magiaga ugi wa Ngai rurira ruu rutuo kana rutinio rwa uhoro ucio undu ucio nduthiraga uturaga uri mung'ung'utu na nikio wonaga family nyingi nigeragia gwiciria nikigithiaga na mbere maundu mau ri ni maturagio na Ngai na maundu mau makahota gukorwo makinyiteka na Ngai to nake ni watha maundu mau magathira na ni mathiraga tondu mundu witwo Ruveni murio wa Jakobo uria mukuru ni aiguirirwo tha ona kuite miaka magana maige tondu Ngai ni atumire Musa thutha wa miaka magana maige oke ohore nyumba ya Ruveni iyo yatuikite ni ngombo hari mihirige wengi yothe ya Israeli ni undu wake gukorwo anyitite atimia aithe kana agakoma nao koguo roho ria ri watigitwo ri wa kirumi Ngai akahuthira ndungata yake Musa thutha wa miaka magana maige nyumba iyo ya Ruveni uhoro ucio wao wa gutura me ngombo monaga thina na manyaririkaga na matekwendeka Ngai agatuma ruo
ruothe Ngai akarunina tondu Ngai ni uhoraga na ni ohaga na ihinda ria kuhora ria Ngai rikori riega tondu andu acio tio mehitie ni ithe wao koguo andu aria tio mehitie ni guka wao na ni great grandfather koguo Ngai akiona ihera riri rekirieherere thiini wa nyumba eno ya mundu gwitwo Ruveni akininirwo ni hinya wa Ngai kuhitukira uhoti uria Ngai ahete Musa onawe thiini wa undu wothe ucio muritu muno ucio rona hatire njira ngigereka Ngai ni aturaga njira kahurwo ime undu ucio ukahotekeka kiundu kiu kironeka gikiriga Ngai agatuma undu ucio oiguo ona woneka gukoneka hinya wa Ngai tondu Ngai ndathiraga na Ngai ni aturaga na hinya wake ni wama na ni wa gutura koguo ni wega gutuiragia maundu thiini wa muturire thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa wira-ini tondu mahinya maya na mohoti maya gutiri handu matakoragwo koguo ni wega kwihokaga Ngai mahinda mari mothe na oho muthenya wa muthi niguo ungikorwo wina ciana kana ringi mwanake ukona roho wake wendete andu anja aria akuru ukona ni mwanake na mwanake uyu ni mwega na ni muthakane na hinya na riri no ugakora mwanake uyu waku endagwo ni atimia akuru koguo nio mamugucagia na mwanake uyu uhoro wa andu ethi ndangihotana nao ukoragwo ri roho na ni roho uri hinya muingi muno tondu mundu ni urona atimia akuru rinde nio maramwenda koguo agakorwo thiini wake hatiri na kihoti gia kweherera koguo akanyitwo migwate koguo mwanake uyu agatura ngombo ya andu aya makurite koguo mwanake uyu nageria kwiruta thiini wa hoti ucio ukarema na ni njugaga na ni njiraga andu hinya ucio ni wagiriire uhoerwo tondu mwanake ucio ari waku ni agire kuhoerwo to ni roho na ni roho muru na ni roho wa kumutuma thiini wake gukaga maciaro tondu ni gukorwo athukanire thakame na andu akuru koguo mundu uria agakorwo na kirumi na kirumi kiuri gikahana tari gwithamba kana tari kwihaka maguta na niho ni wonaga mundu tocio no agurane no ona agura na thutha ucio ugakora ringi ndagiaga twana ni twagire ona no ni ona muiritu waku agite twana agerete njira ta icio kana ingi mundu ria kanyitwo ni kirumi kia Ngai koguo mundu uria uhoro wa ciana ikaga mundu ucio agakorwo thiini wake ni agia kirumi na kirumi kiu gioka ni undu wa roho moru wa mukorire na agikorio koguo ni wega maundu-ini mothe kumarora na ritho ria Ngai ria ugi oho Simon ungikarota wone ukirira uri toro na wone ni maithori uraita ungikarira to kurikiriro maita meri ni kurikiriro gia kieha na ni kurikiriro gia kirathimo kana gia gikeno na kiriro gia kieha ungiona ukirira uri toro-ini wone ni uririre na kiriro giki ukona ni urona ringi kindu ta mwaki kana ni urona uri ugwati-ini kiu giko gikiriro kia maundu megukukora maritu muno na ni maundu magukunina hinya nginya waku wa mwiciririe na wagwika maundu na kiriro ta kiu wonagio ni Ngai nigetha uhote kuhoya kana uhoerwo nigetha kiundu kiu kihaririirio kiuru kina hinya Ngai ahote gukwehereria koguo ngiono kirota wonage ningi ni mwaki kana kundu ratoro ni njui ikoragwo ire iroto cia gukuonia uri ugwati-ini munene no ugwati-ini urenda nginya uhoro wa kwihinga kuria na kunywa ono ugwati-ini urenda ukuhiririe Ngai na gikiro kinene no ungirota wone ni kurira urarira ringi ukona ringi ni twana urona turaciarwo ka tuciaritwo kiu gikoragwo gikirathimo
ono ngirota wone ukirira wone uri kundu ringi kuragethwo wone ringi wi kundu kwina gikeno kwina uhiki ni kuga he kirathimo wina kio Ngai aratuma gigukuhiririe na kiho ungikimatha ni ugukigwatira ungirota wone uri kundu iguru muno no uri ku iguru ukarora ukona kuria thi ni kunene muno no kona ungigwa kuria we ni wathira na ni wariganira kiroto giothe ungikarota wone wi kundu iguru kana kundu wonage haha ndi ugwati-ini na hatire uteithio ingiona hari mundu na urio wika ni kuga Ngai ni arenda umucokerere tondu thiini waku kiugo giake ni kihukite kana thiini waku wagiriru wa Ngai ni uthirite koguo ndikuo ni uronio wi muthiro-ini na ungigwa riu kuma hau ni guthira wathira undu wothe waku ukonio no uthire koguo Ngai ni onagia mundu undu mbere agakuonio na kodi biacara teyo hindi urona uri iguru ukona no uthire ni kuonio no ithire na no uke kiuhukanio ota kiu uronete kirari kuo ta kiu kirari kia maandamano ukorwo wai na indo ciaku na ni kuri ando cirathirire kiuhukanio kiu gioke gigukore gikuninire indo ciaku ciothe utigwo kiriha mathire utigwo wi mundu uconokete no tigwo wi mundu urwarite meciria koguo ni kwendagwo mundu akahoya Ngai na no wenderio nginya kindu kiriera kindu hatari koguo mundu ni onagio ni Ngai hari uru kana wega ukite ungirugama wega ukorwo wihokete Ngai ona riu ungikona taru nyumba yaku ikihia ne rahia uri thiinie ni kuga wega thiini waku ni wagire wimenyerere na thiini waku ni kuga kiria giothe wina kio no githire taifu cia ritho tondu mwaki uri gucina ni kunina uninaga koguo ni kuga ona giikaro giaku no githire ni kuga ciana ciaku no ithire na kuga ciana no ithire ti gukua ni kuga no ithirwo ni uhoti wa muturire oho ni kuga wega ona wira no ute koguo ni kuga ni muthiro kana hari kiundu kiragukora gia gutuma muturire waku ukinye muico koguo wanona mundu ukoretwo andikitwo wira mundu ucio agakorwo na ni mundu mwitho wa miaka 30 kindu kana 40 koguo mundu ucio kuraihu muno na retirement mundu uyu akaigirira njohi wigatuma afutwo mundu uyu akajia gutira wira oguo na matharau o akanyitwo ni roho fulani wa githagathago akaigwo muthe ndiguthie akanina thiko igiri agathie ringi kiumia kanina mundu uyu ringi ugakora ni afutirwo wira koguo ni kuri mahinya ma maroho ona Ngai onagia mundu kuhitukira kiroto undu ungigukora kana undu ugugukora murito na niho mundu ni endagwo akahoya Ngai nigetha akahota gutoria koguo Ngai ndahithaga mundu ndundu ungikorwo mwitikitie ona ungikorwo hihi ukiri thi muno kiwitikio Ngai no umagirira mundu akienda gukuhonokia koguo uhonokanio wa Ngai ni ukaga na njira nyingi muno ungirota wode wi kanitha-ini kana one kwi kundu harambe-ini kana andu-ini ukona andu ni maragutugiria na ni marakwenda ona ringi ukona we mwene ngoro-ini yaku ni uramahe kindu ringi ni ku kanitha-ini ukona ringi hauma na kaundu ngoro yaku kaigua ina wendo kindu kiu ukaruta kana uri kundu kuri andu na ni kiroto-ini kana uri kundu kuri andu ni urona ni uramateithia ringi na indo ta mutu ringi ni uramateithia na kaundu na ringi ni mbia mundu ni ararire kiroto-ini ukona ni aragukaira ukamuteithia ni kuonania Ngai ni akuhingurire njira na njira iria akuhingurire ni njira ya kirathimo kinene na kirathimo kiu ni kirathimo gigutuma kana kina uhoti wa gutuma uhote guteithia andu
na no gĩũke na njĩra o yothe ĩrĩa Ngai angĩkũhingũrĩra tona cio njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ tita cia mũndũ tondũ mũndũ no ecirie o ũndũ ũmwe tu no Ngai nĩ ahingũraga mĩrango na ikĩro nyingĩ ikĩro iria we meciria-inĩ maku ũtangĩhota kũmenya nĩkĩo ũrona ona tarĩ ũguo kwĩ mĩbira-inĩ ĩyo ĩrahũrwo ũkaigua andũ acio makorwo nĩ kĩũndũ kĩa Ngai kĩauma thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũthamaki o rĩmwe mũndũ ũcio mbia icio ũraigua maraheo rĩngĩ mũndũ ũcio ndangĩgaciona nginya rĩrĩa angĩgakua mbia icio nĩ nyingĩ koguo Ngai akahingũra mũrango na kwana korwo na athaki angĩ na kũu mbere no gũtirĩ kwagĩa ũndũ ta ũcio koguo nĩ kũrĩ njĩra Ngai ahingũraga ona agacihũra ime ũgakinyĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai na njĩra we ũtangĩciria ona korwo hihi mũndũ nĩ akĩregaga na rũnyeki rũrĩa rũgatũma nawe ũtũre ũrĩ na thĩna koguo kũrĩ njĩra cia Ngai nyingĩ njagĩrĩru cia kĩrathimo na ũngĩkarota kana ũngĩrota hanu wega kũbabanua wone kwĩna ũhiki tondũ andũ aingĩ nĩ maga kũbabanukĩrwo wega ũngĩona kũndũ kwĩna ũhiki wone andũ arĩa othe marĩ kũu mararĩa irio mũthemba ũmwe na nĩ ũhiki-inĩ kĩu gĩkoragwo gĩ gĩkuũ ũngĩona andũ makĩrĩa irio mũthemba ũmwe marĩ othe thĩinĩ wa kĩroto ũkoragwo ũgĩtarĩrio nĩ harĩ gĩkuũ no ũngĩkarota wone andũ nĩ mararĩa irio no nĩ irio tofauti mĩthemba mũndũ ũcio akoragwo akĩrwo thĩinĩ wake kwĩna ũhotani na thĩinĩ wake kwĩna mbeũ njega na thĩinĩ wake kwĩna irathimo na thĩinĩ wake kwĩna maciaro koguo maũndũ mau mothe nĩ monekaga thĩinĩ wa mũndũ arotete ũhiki-inĩ kwĩna irio mĩthemba koguo thĩinĩ wa iroto nĩ irĩ maũndũ maingĩ na nĩ irĩ ũtaũku mũingĩ kũringana na kĩroto kĩrĩa mũndũ arota na kĩroto na no gũkĩrĩ cioneki icio andũ rĩngĩ nĩ ma tofauti no rĩngĩ nĩ gĩkĩmateithagia mũndũ angĩkĩhũrĩra thimũ rĩngĩ ndarakĩmenya nĩkĩ gĩthiĩte na mbere tondũ no one nginya mũndũ arotete ũkore mũndũ ũcio ararota akona gwake mũciĩ kwĩna benji irenjwo ta iria cienjagwo kahũa-inĩ kana kũndũ kũinamu ũngĩona benji ikĩenjwo ũrerwo wega nĩ harĩ maũndũ thĩinĩ waku ũrendwo ũgimare na marendwo ũgimare nĩ tondũ maĩ ma kĩguo mangĩũka hatarĩ benji nĩ gũkua makuaga tĩri wothe koguo nĩ kuga harĩ ũgima ũrendwo thĩinĩ waku ũgĩe nĩkĩ ũrekĩrwo benji benji nĩ gwĩkĩrwo tarĩ ngathĩ meciria thĩinĩ waku ũgimare tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wa kũgimara nginya wĩra-inĩ wake akaga gũthiĩ na mbere koguo akaga gwĩciria kaũndũ karĩa angĩka hau kangĩ ũndũ ũcio wagĩrĩre nĩ kũrĩ mũndũ kĩgongona gĩake kĩa kũgimara kĩgongona gĩkĩ gĩgatũra kĩhana ta ngũ cia cii koguo mũndũ ũyũ akerwo agimare kĩgongona gĩkĩ gĩkũre gĩtige gũtũrĩra ũndũ ũmwe mĩaka na mĩaka ũkerwo ũgimare harĩ ciana ũhote gũcitara ũcihe ũhoro na ũtige gũciĩtigĩra ũcihe ũhoro na ũgĩ na wagĩrĩru wa ciana ciaku ikorwo ikĩona mawega koguo kwĩ maũndũ moragio nĩ iroto methiri-inĩ mũndũ atangĩhota gũtaũkwo ũtarĩ na ũgĩ ũcio wa Ngai koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai aragia na ikĩro nyingĩ ona no ũkorwo nĩ ndũmĩrĩri ũreherwo nĩ mũndũ ũcio agĩgũteithũra na rĩngĩ mũndũ ũcio wone tarĩ o mũndũ wa ũguo ũtarĩ bata ona ũkorwo ndũmĩrĩri yothe no ũkĩagĩrĩire gũkĩmĩtuĩria to gũkĩrĩ ũngĩkĩreherwo kuma hau ũkĩnyarirĩke no kĩage kĩene koguo maũndũ-inĩ mothe nĩ mendaga ũgĩ wa Ngai no hotani wa Ngai koguo andũ a Mwathani ciugo cia Ngai nĩ cia kwĩhokwo na ciugo cia Ngai nĩ cia gũtũra koguo ũndũ-inĩ wothe
ikiraga Ngai ho nigetha wagiriru wonduthi ukoneka twiragie kirira kia Ngai wina uge wake no menyo wake nigetha uture ucangararite no ture mwidugu na Ngai na undu-ini wothe urigeraga no urikaga ni urionaga uhotani wake ali ruo ali thina ali murimu ali minyamaro Ngai hamwe nawe no rigiaga riumiriro rino hotani muthenya wa umuthi no nyende tuthome Thaburi 124 Thaburi 124 turutie hau imwe tuthome laini ciganona tuigue uhoro cio wa Ngai uria ugutwira kuhitukira ndungateo ya Ngai yetagwo Daudi. Tiga ari Jehova urari mwena witu Israeli tani makeigue uguo. Tiga ari Jehova urari mwena witu riria andu maratukireire ni mangira tumeririe kuri o muoyo. Amen. Ndio marakara mao mara twakanire ta mwaki. Amen. Ni kuhumbwo tungira humbirwo ni maria ni kuhumbwo tungira humbirwo ni maria meyo itu ingiragararirwo. Amen. Ni muiyuro thengio muno ni maria ni kuhumbwo tungira humbirwo ni maria meyo itu ihumbanĩrio ingiragararirwo ni muiyuro. Amen. Niguo kou ni kunino koguo ciugo cio ciarĩtio ni ndungata ya Ngai niguo narĩtie mundu wina ũhoti munene niguo mundu ucio ni arauga wega tiga ni Jehova urari mwena witu tungiri athiru na nima ona yongi kama mathabu maku ni ukuona tiga ni Jehova ukoragwo mwena waku ungiri muthiru niguo ona giikaro giaku kingiri githiru tondu kiano kirirwo ringi ona ni muciari kana ni andu anyu ona kana ni kanitha kana ni mundu ungi akienda kihuke no tiga ni Jehova ari mwena waku Ngai agatuma giture. Very true. Tiga ni Jehova wira waku ungiri muthiru ni amukwana ko gukahako nginya maguta marutire igongona. Oh my God. Nigetha kwage customer ono mukaingira giikaro kiu na nigetha indo ciaku akoro ni cia nduka ibuthire kou mbia ciaku ithire ume hau wikindu githiru. Very true. Tiga ni Jehova urari mwena witu kana urari mwena waku atiriri ashirika aku magia na thira ni amu ni mana heo maundu uria utharagia uria wikaga iundu itari njega o cia guka kunina thiini wa kanitha ucio kana kigongona kiu no ni undu wa Jehova gukorwo mwena waku nawe ugakorwo mwitikitie nawe ugakorwo mumaniritie na ngoro Ngai ucio agatuma ugie uhotani. Tiga ni Jehova urari mwena waku mokite makahaka nginya kindu gwitwo wira-ini waku mai magitomithie nigetha gitigathie na mbere kana nigetha wira waku utome ta mai mau maruteirwo igongona Ngai akarugamana nawe magakorwo maruta wira wa tuhu muihuro wao munene ukaga gukurindania marima marenjete na ngofio Ngai agatuma mothe akamathika makona okagia hinya wa Ngai ukagia hinya wa Ngai koguo tiga ni Jehova ari mwena waku undu wothe ugeragira ugi ni undu ucio ni ugihukite undu ucio ni ugionete thina tiga ni Jehova urari mwena waku murimu ucio ni ugirwa kuragire murimu ucio ni ugianina indo ciaku na cia andu aku murimu ucio ni ugiatuma wonje murimu ucio ni ugiatuma ure maitho murimu ucio ni ugiatuma utuike ni wathira otoria dinoho ithiraga koguo andu a Ngai tiga ni Jehova gukorwo mwena waku hau uri muthenya wa umuthi na rucio ni federa yake ya wega wake ikurirukiire kimenyithia kia wega wake gigatwarana nawe Ngai agatuika ngo yaku ona agatuika riuriro na nduba yaku ya ihiga ndukeherere uthamaki ucio tondu uthamaki ucio niguo tumite ukinye hau uri uthamaki ucio niguo tumite ugie riri ucio winaguo uthamaki ucio niguo tumite
wendeke kuwira-ini uthamaki ucio niguo tumite ugie favor iyo andu maugaga ati mundu ni ageire favor tondu ni wetikirikire ni hinya ucio no hoti ucio wa Ngai koguo uhoti wa Ngai hari mundu wothe umwitikagia tondu ucio ni mundu mwitikitie tiga ni Jehova koguo mundu ucio ni etikitie Ngai tondu auga tiga ni Jehova koguo thiini wake ni etikitie Jehova ucio na nikio aragia uhotani koguo andu a Mwathani ni wega tuikare njira-ini yo ya Ngai nigetha ciugo icio giciaria ugaciaria no hotekeku na uhotani umite ngoro-ini na Ngai arathime kiugo giake ni tondu kiugo giake ni muoyo na ni gia gutura. God bless you. God bless you. Amen. Thank you so much Apostle Manoa ni undu wa gutumiriria na kiugo kiu. Amen. Na ni undu wa ginya gutukorwo wina ihinda ria kwariria andu uhoro wigie spiritual matters because haria twambiririe uhoro wigie maundu maria tugaga life is spiritual niguo maundu macio tukorirwo tukihutia ri andu ingi ni mareganaga namo niguo na wakiregana namo ri turi hindu utagatungana namo no ginya no mundu uri ugukukirwo nimo amenye muturire uyu tuikaraga it is 100% spiritual niguo na ona taru uguo tuikaraga ri thino ya kiroho ikoragwo kuo ri niguo niwe ona andu aria makoragwo me mwena uri ungi wa nduma ungikorwo wikarite oro uguo Ngai-ini niguo ni mahotaga gukumonita ni megugutaha makumonite wega ungika niguo ni magukuhingiriria uguo ni thengio muno Apostle ni gwenda utuhoere niguo na ire andu aria mangikuona mahena namba yaku ya thimu. Asanti sana ni ndakena muno Ngai amurathime Ngai amwike wega ihinda riu ngoretwo itari kuo ni ngoretwo hunjitie muno kou crusade-ini ni tondu uhoro wa Ngai naguo ni wendaga waramanu na nigetha ona yo kagia irathimo cia Ngai thiini waku ona cia uhoro wa gutura muoyo wina hinya wake koguo ni ngoretwo ndina crusade twakorwo tukihunjia na twakorwo wega wa Ngai ukionekana na Ngai amurathime Ngai amwike wega reke ituhoe. Mwathani ni wega ni tondu uhoro waku ukoragwo ri muoyo kuma kihumo na kirikiro uhoro waku twitikagia Ngai ni tuonaga maciaro mega ni amuona twagira ruo-ini Ngai ni utumaga ruo ruu ruthire ona riria kwagia morito Ngai no utumaga wagiriru waku tuone ni tugwitikitie na gikiro kinene ni amu hatiri uhoti ungi uri iguru riaku kiamukire ngumo na ugoci thiini wa ritwa ria Jesu. Lathima micii itu Mwathani, lathima aciari aitu, lathima mawira maitu, kanitha citu ro cirathima, bururi witu Ngai uro urathima, maundu-ini mothe Ngai uro ingirira na nigetha kuria guothe kumomokete Ngai utuke wa guguthondeka na kuria Ngai baba turenda kumomoke Ngai utuke wa kumomora maroho moru na mahinya mathi Ngai urotugitagira harimo hinya wothe wathi wa kunuha na kuraga na kunyarira Ngai urotuikaga wa kunina na nigetha maundu mau baba magatigaga gutuika iherithia iguru ria miturire itu na iguru ria mioyo itu niamu ungiturekereria Ngai no guthira tungithira ndugatuirigurire tuirigire na riirigo rwa matu-ini urweka cieko ciatha ni undu uhoti waku no menyo waku Ngai na tondu turi aku Ngai ndukanareke tukuraihiririe ona kungigoka hinya kana uhoti uria wanarema uhoti wathi tuigwire tha Ngai nyamu twithe ya kiroho Ngai we niwe wi hamwe na ithue gitwikage cieko ciatha na cieko cia gutura ciumanite na wega waku twakuhoya twitikitie uhoro cio wothe wi moko-ini mega na wi ngoro-ini njega ya uthamaki waku ari kwenda-ini gwaku Ngai na kwa muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ni wega andu a Ngai ungikorwo no wende namba yakwa nio 0706 874 216 namba ĩyo nikoragwo na WhatsApp no utige prayer request kana undu wothe ungenda twaranirie na no uhurire thimu na ni twaranagiria Ngai aheana ihinda to ringi ukire andu ingi makihuraga koguo ni wega
mundu akigia terero ni tondu undu wothe wa Ngai nwendaga ukiririria. Ngai amurathime, Ngai amwike wega. O hamwe ni njukaga itura ria Githurai 45 muthenya wa Monday, na tugacemania tukarora mabata na tugateithio ni Ngai ikiro-ini icio ciothe. Hamwe na uguo ni ngucokia ngatho ni amu ni kuri andu mandeithagia na gikombe kia mai. Ngai arorathima mawira mao, Ngai aromarathima makiumagara na makihunduka. Ni kuri mandeithagiriria na airtime, Ngai aromaikaga ciiko njega ona ciatha mahinda mari mothe. Ona ni kuri makindeithagiriria na fare ya kuhunjia. Ngai aromurathima, Ngai aromutongoria, aroikaraga hamwe na inywe mahinda mari mothe. God bless you. Amen, amen, amen. Thank you so much. Ngai amurathime muno na mwike wega, nitumwendete muno. Asanteni sana. Amen. Mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa, nguririkanie ati ungikorwo wi hau na no wende gutujoini uhoro-ini wigie guthoma production, video editing, video shooting, maundu macio mothe twina courses njega muno guku gwitu. Na we muciari ngwire na nguririkanie ati ndukerira warehe mwana waku guku, kana ona akorwo wi mundu mugima, tondu ino ni kothi ya andu othe. So tugagufundithia video production, na ningwiraga mwana waku uka guku ni tukuhota kumuguide wega muno undu nginya angihota kwambiriria undu wake no undu ucio guthomera. Tumuonie kuhuthira camera, gushoot video, kuedit, kuweka content, enda gutwika content creator, na ona angienda guthoma full course ya video production, atwike producer mukari muno, atwike video director, atwike movie director. Maundu macio mothe ni turaheana, na equipment citu kana machine citu ni cia kirathi kia iguru muno. Uguo angikorwo wi hau wina mwanake waku, wina muiritu waku, we mwenyewe no wende kulani maundu macio, no utucerere guku studio-ini citu na ni nguheana namba ya thimu. Oho ungikorwo hihi no wende gwika maundu ta DJing, no tukuhe kothio ya DJ. Aikorwo no wende guthomera DJ, we are offering that course. Oho twina undu ungi mwega muno. Na gitumi kiria giatumire ngorwo ngihe andu courses ici ni kothi ire ndirona ati mwanake kana student kana youth no oke na ambiririe eke kothi iyo na ahote guthi kwiyandika. Ti ati aguka eke undu ucio acoke athie na kwambia guzubana ku mtaani ndari wira ati agietha wira. Aca, maya ni maundu mari ungika na immediately wauma haha ukorwo we ni weyandika wira. Na maundu maya by the way mena demand muno, tondu na student ingi aria mathomete guko about production right now, I know they are working somewhere. No na angikorwo we hau we no wende any video producer, just call us. Ni tugukurifira mundu mwega, mundu professional, mundu raruta wira wega. Oho undu ungi mwega muno ndina gudironire no tukorwo tukiteithia bado erori to naguo kana youth aitu naguo. Aikorwo we hau by the way no wende guthomera uhoro wigie baking, wende kurugaga keki, no thiu kumenya kuruga keki, no thiu hingure handu ha kurugagira andu keki. Maundu macio mothe no tugufundithĩrie guku gwitu. We wi muyuthi, we wi mutumia uguo wende kurugagira andu keki cio hiki, wenda kurugagira andu cupcakes, maundu macio mothe na ni maundu maria ungiuka uthome na wiki temwe kana wiki igiri, na next week ukorwo no wambiririe undu waku urakurehera mbeca. Undu uria gwika no gutuhurira thimu ino, na thimu ino 0724 333313 0724 333313. Ngai amurathime muno, ni tumwendete muno. Asanteni sana.